Ũyũ nĩ thibitarĩ mũnene wa Siaya ũrĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũici ũhanĩkire thutha wa thitoo ĩrĩa ĩigagwo mĩtũngi ya oxygen ya kũhũthĩka nĩ arwaru ĩtuirwo na mĩtũngi kenda yaiywo kũrĩa rĩu maabitha a borithi a Siaya mambĩkĩte ũthuthuria wa gwethana na arĩa matabanirie ũici ũyũ. Kwĩrĩkanĩte mĩtũngi ĩno kenda nĩ ya mũigana wa ciringi 270,000 na kũringana na riboti ya kamanda wa borithi wa Siaya Cleti Kimaiyo augĩte abithaa wa thibitarĩ wa kũrũmbũiya ũgacĩru wa macini nĩwe ũhũrire riboti thutha wa gũkũrana ũici ũyũ nĩ ũhanĩkĩte rĩrĩa ekũnyabaraga thito nĩguo aume wĩra na atigĩre mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũingagĩra wĩra. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde thutha wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ, Kimaiyo augĩte thitũ ĩno ĩrĩa ĩigagwo mĩtũngi ĩno ĩkoragwo na arangĩri mathaa 24 na nĩ mũrango wa thutha wa thitũ ĩno ũtuirwo. Kimaiyo augĩte gũtirĩ mũtũngi ona ũmwe ũrĩkĩtie kuonekana, akĩongerera atĩ arangĩri aya erĩ arĩa mararĩ wĩra nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na nĩ marateithĩrĩria borithi harĩ ũthuthuria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.